Makihitithio kiharo-ini gia Kasarani Nairobi mweri wa kenda mwaka wa 2022 thutha wa kuhotana githurano gutire mundu ungieciririe ni hekugie mwatoka gatagati kao na muthia munini wa president ahagurwo ni mbunge cieri na president anyite mbaru na gutindika itanya riu. Mwaka wa 2023 mari na urumwe makioneka magongona-ini na micemano-ini itiganite ya thirikari mari hamwe. Kuma mweri wa gatandatu mwaka ucio nirio kwanjirie kugia na ngarari gatagati kao. Tugikinya mwaka wa 2024 ngarari ciao ikiumukana na muingi ukimenya matirakwira rumwe. Hindi ya mirurungano ya Gen Z mweri wa gatandatu mwaka uyu, President nĩarĩirie bũrũri igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩyo agĩkũmithia arĩa mathũkangirie indo cia mũingĩ na kũingĩra bunge. I assure the nation that the government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur again at whatever cost. Ndagika nini thutha ucio Gachagua nake akiarĩria bũrũri arĩ gĩcũa-inĩ igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩyo na gũkũmithia rũhonge rwa ũgacerũ nĩ kĩrĩa augire nĩ kwaga kũruta wĩra waruo na njĩra ĩgwete. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Uyu ni umwe wa maundu maria acukeirwo thitango-ini 11 iria ciamũgũmĩire ndereti-inĩ ya kũmũhagũra ĩrĩa yahanĩkire mweri wa 10. Mũhuhu wa kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua ta mũnini wa president watigire gũtuĩka mũhuhu rĩrĩa mũmbunge wa Kibwezi ya ithũĩro Mwenge Mutuse atemanirie itanya rĩa kũmũhagũra mbunge-inĩ ya bũrũri. The Honorable Rigathi Gachagua has committed crimes under Section 13(1)(a) and 62 of the National Cohesion and Integration Act, the act that speaks to our nationhood, the act that speaks to our multi-ethnicity, the act that speaks to our society remaining together as a cohesive society. And I will demonstrate with videos, I will demonstrate with affidavits, I will demonstrate with documents. Tarikinya mweri wa 10 mbunge nĩ yaheire mũingĩ mweke wa kũruta mawoni igũrũ rĩa ndeto ĩno, mũtaratara ũrĩa watabanirio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge ĩrĩ ta njĩra ya gũkuruhania mũingĩ mũtaratara-inĩ ũcio, ona gũtuĩka nĩ wekĩrĩirwo nganja gũkĩrĩkana andũ nĩ mathagĩrĩrwo ũrĩa mekũruta mawoni mao. Thitango 11 nĩcio ciagũmĩire mũnini wa president wa tene arĩ hamwe na kwagarara watho wa gatiba icunjĩ cia 10, 27, 73 gatagatĩ kaingĩ, kũnyũrũria president na ndundu ya maminista, gwĩkĩrĩra mĩhĩnga thirikari cia matũra, kũingĩrĩra rũhonge rwa magoti, kwaga gũtĩa mĩhĩtwa ya wabici yake, kuna watho wa thayũ na ũrũmwe, kwĩgwatĩra ũtonga mũgarũ na watho, gũcogera mũingĩ, kũingĩrĩra rũhonge rwa ũgacerũ, gũkararia president na kũhahithia maabitha matiganĩte a thirikari. Ũtukũ ũmwe mbere ya athiĩte gĩikaro-inĩ kĩa mbunge gwĩtĩka thitango iria ciamũgũmĩire, nĩetire gĩikaro na andĩki a mohoro na gũtarĩria imwe cia thitango iria ciamũgũmĩire. They will be very embarrassed before the people of Kenya. This will be the most shameful act ever in the history of our National Assembly, where you go table a motion that is so sensational based on trash and not a single accusation backed by evidence. Gĩikaro kĩu gĩtiakenirie ambunge na rĩrĩa akinyire mbunge gwĩtetera agĩtindĩkĩrĩrio gũcũnga mũhera. I'm sorry, Mr. Speaker, if the House took it that I say the House is a theater of the absurd. I was talking about this specific charge of undermining devolution by holding meetings to fight alcohol to be discussed in this House. That to me is what I thought that moment. If it's 5 minutes or 10 minutes, that will be the theater of the absurd. Ambunge magayũkanĩte maita merĩ thitango-inĩ iria ciamũgũmĩire, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩnyita mbaru thitango icio na gĩcunjĩ kĩngĩ gĩgĩcinyũrũria na kuga nĩ ũteti wahũragwo. I am here to do what is right, not just for the people of Mount Kenya. I am here to do what is right for the greater good of the Republic of Kenya, Honorable Speaker. And that is why I rise to support this impeachment motion, Honorable Speaker.
And I think the Honorable Ekomas Mutuse was able to demonstrate this morning that Rigathi Gachagua has violated not one, but over 8 provisions of our constitution, which I agree with the Honorable Mutuse. And for that reason, Rigathi Gachagua ought and must be impeached today. You remember the deputy president when he was assuming office, when he was taking oath of office at Kasarani, Mr. Speaker, the way he lectured us, the way he told us that they have inherited empty coffers, Mr. Speaker. There is no money in this country. The former regime has looted and gone with everything, and goes ahead after 2 months to renovate his house, his official residence, with over 100 million, 45 million shillings, Mr. Speaker. Imetoka wapi, Mr. Speaker? Mr. Speaker, if we have to find a situation where a school has failed, you do not fire the deputy principal. You get rid of the principal. Muthia wa ndereti ĩno ndwari mwena wa Gachagua. Abunge 221 magaikia kura ya kũmũikia nja, nao abunge 48 makĩmũhonokia. Kũringana na watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 145, ndereti ĩyo yacokire ĩgĩthiĩ bunge-inĩ ya Senate, na gũkũ nĩkuo Gachagua aheirwo mweke wa gwĩtetera. Mawakiri make matongoretio nĩ wakiri Paul Moite nĩ magaririe gũtũra marima thitango iria ciathomirwo nĩ mũmbunge Mwenge Mutuse. I have had an argument that we should not call out those in the security sector. I would like you to play the next video. We have the most incompetent Inspector General of Police, I think, in the world. The most incompetent in the whole world. Ule mtu anaitwa Kinoti, awache ujinga. Huyo bwana Kiboti awache ujinga. Honorable members, that was President William Ruto as Deputy President, criticizing IG Mutiabai, DCI Kinoti. Rigathi Gachagua has learned his job from his boss. And I never saw anybody bring William Ruto here for impeachment, for criticizing the IG or the DCI. Tiga Mutuse uria watemanirie nderetio bunge-inĩ ya bũrũri, bunge yarĩ na aira angĩ erĩ arĩa nĩ ndagĩtarĩ Andrew Mulwa, mũrũgamĩrĩri mũnene wa tene wa rũhonge rwa KEMSA, na mũnini wa mũnene wa rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC niwe Ahmed Abdi. The CEO approved on the 5th and termination was communicated to all the bidders. So there was a termination of the bidding process, correct? Yes. As a result of non-responsiveness of all the bids, correct? As a result of non-responsiveness. Yes, after Global Fund differed with the KEMSA Technical Evaluation Committee. Did the Deputy President have anything to do with that? I would not say. Would you associate that to the Deputy President? I am not competent to talk about that. I am asking, do you associate that process with the Deputy President? I cannot comment on that. You will comment. Do you associate because I don't know. Here we are not in a hospital, we are in a court, seeking to save the life of a man you want to be impeached. Do you associate that with the Deputy President? I am saying, I don't know. What don't you know? Whether this has everything to do with the Deputy President. Tariki 17 mweri wa 10 nĩguo mũthenya ũrĩa ahetwo ũrĩ mũthenya wa gwĩtetera we mwene, no akĩaga gũkinya gĩikaro-inĩ kĩa bunge ya Senate mathaa 8 cia mĩaraho. Wakiri wake Paul Moite akĩgĩa na ihinda iritũ gũtarĩria kũrĩa Gachagua arĩ. Thutha ũcio nĩ atarĩirie gĩikaro kĩa bunge atĩ mũnini wa president hĩndĩ ĩyo Rigathi Gachagua ndaiguaga wega, na speaker agĩtĩria gĩikaro gĩa thaa 8 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. The sad reality is that the Deputy President of the Republic of Kenya has been taken sick. Rĩrĩa Gachagua agire gũkinya gĩikaro-inĩ kĩa bunge ona thutha wakĩo gũtĩrio, wakiri wake Paul Moite agĩikia ihoya rĩa gũtĩria gĩikaro kĩu nginya kerĩ ga kiumia kĩrĩa kĩarũmĩrĩire, ona gũtuĩka itanya rĩake rĩtiakinyanĩire. I should have been given an opportunity. I have asked my lawyers and they have told me the motion was not time-bound. What is time-bound is a select committee that should work for 10 days and then report to plenary. That committee was never constituted, so this matter should have continued and waited for me. I was ready for cross-examination so that I answer those 11 counts one by one, and I'm sure had I been given that opportunity, I would have persuaded the senators otherwise.
was not given that opportunity. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtuithania kĩagago kĩrĩa kĩarĩ-ho, Speaker Kingi wa Senate akĩũria maseneta kana nĩ mekwenda gũtĩĩria gĩikaro kĩu nginya kerĩ ga tarĩki 22, no maseneta makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na nderetio mũthenya oro ũcio makĩrĩkia mathaa ma ũtukũ. Ambunge matuire itua rĩa gũthiĩ na mbere na thitango cia Gachagua ona arĩ thibitarĩ agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mawakiri a Gachagua mahũthĩrire magĩthiĩ igoti-inĩ thutha wa Senate kũrĩkia wĩra wayo, makiuga Gachagua ndaheirwo mweke wa gwĩtetera. Ũtukũ ũcio ũgĩthira, makĩria ma maseneta 45 nĩ maikĩtie kura ya kũmũinũkia. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, ceases to hold office. Thank you. Thutha wa Senate gũikia kura ya kũmũikia nja, Gachagua na batoni yake ya mawakiri marorire igoti-inĩ gwetha kĩhoto. Mawakiri a Gachagua mendaga itua rĩa Senate na mbunge rĩa kũmũhagũra rĩteanĩrio, makiuga ndaheirwo mweke wa gũthikĩrĩrio ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. Ona kũhana oro ũguo, nĩ kwagĩire na mateta igũrũ rĩa ndundu ya acirithania atatũ arĩa mathikagĩrĩria cira ũcio. Mwena wa Gachagua ũkiuga mamũrĩtwo nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu handũ ha mũcirithania mũnene, ũguo akĩenda meherie ona gũtuĩka nĩ maikirie ihoya rĩu nja. Cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere, igoti inene rĩa Kĩrĩnyaga kũrĩ tarĩki 18 mweri wa 10 nĩ rĩagirĩtie kwĩhĩtithio kwa mũnini wa president mwerũ, no ihinda rĩrĩa igoti rĩaheanĩte rĩathira, acirithania Eric Ogolla, Anthony Mrima na Frida Mugambi makĩrega kũgiria kwĩhĩtithio kwa mũnini mwerũ wa president, ũguo akĩhĩtithio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Keregoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside. So help me God. So help me God. Cira wa kũhagũrwo gwa Gachagua ũgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio mweri wa Januari mwaka tũrekeire. Itanya rĩake na batoni yake ya mawakiri nĩ igoti gũtua atĩ akĩhagũrwo ndaheirwo mweke wa gwĩtetera, ũguo mũtaratara ũcio ndwarũmĩrĩire watho, ũndũ ũrĩa ũkũmwĩtĩkĩria kũhũranĩra gĩturwa kĩrĩa gĩothe angĩenda, mũgarũ na atongoria ta Waititũ Baba Yao na Mike Sonko arĩa magiririo gũkanahũranĩra iturwa cia mũingĩ thutha wao kũhagũrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.